Mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjĩrĩ augĩte andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri magĩrĩirwo nĩ kũheana mũkana kũrĩ andũ arĩa marahoya kura cia president wa kũria bũrũri ũgatabania gĩthurano gĩa kura ya mawoni thutha wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Mũndũ ũrĩa ũrenda gwathana Kenya no nginya tũre nĩ agũcenjia gatiba in the next 100 days. Thikũ igana rĩmwe cia mbere gatiba ĩcenjio. Tũtingĩtũra twĩra gwatĩ gatiba yacenjio atĩ nĩ gũtũmĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria. Na mbeca iria ciratũmĩka nyingĩ nĩ citũ. O ũrĩa kura cia gĩcigo gĩkĩ iranyoterwo, noguo Kĩũnjĩrĩ augĩte atongoria magĩrĩirwo nĩ gũthathaũra wega mũbango wao wa gũgateithĩrĩria gĩcigo gĩkĩ kũringana na mathĩna marĩa makĩgũmĩire. Wathiĩ gũcagũra mũrore wega. Akorwo rĩu tũmũracagũra ambia twĩre indo citũ ciĩkũ. Akorwo nĩ Raila Odinga tũgũcagũra atwĩrĩre indo citũ. Kaunti-inĩ ya Mombasa atongoria matiganĩte a kĩama kĩa ODM mathamakĩte matũũra-inĩ matiganĩte makĩendia kĩama kĩao ũndũ ũmwe na kũhoya kura cia mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga ũrĩa ũkahũranĩra gĩturwa gĩa president. Raila Amolo Odinga ametoka na solution ya kwa first things first, economic revolution for our people. Kenya hii tunatambua baba mmoja, baba wa taifa la Kenya, baba wa wanyonge, naye ni Raila Amolo Odinga. Tuna kura muhimu ya urais ambao twampigia baba Raila Amolo Odinga. Wangapi ni wa baba Raila Amolo Odinga? Atongoria ya marutĩte ndũmĩrĩri ya kuonania Odinga nowe ũrĩ na uge mũnene gĩcũa-inĩ gũkũ makinyũrũria mĩbango ĩrĩa mũnini wa president akoretwo akĩendia o rĩrĩ ambĩte kambĩ gĩcigo-inĩ kĩu kuha mũingĩ ũkamũnyita mbaru. Hapa ni bedroom ya baba Raila Amolo Odinga, anayekufa kwa dhiki ndio rafiki. Tafuteni njia ile ambayo kwamba mtaweza kuzungumza, lakini kama ni kushindana na chama cha ODM, my friend, Raila Amolo Odinga na brigade ya kutosha. Nakuo ikamba-inĩ atongoria matiganĩte nĩ magĩte na mĩrũgamo ngũrani igũrũ rĩgiĩ ndereti ya ũhotekeku wa mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka gũthiĩ na mbere na kwĩhokwo kũheana mwerekera wa ũteti gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Nataka kuambia Stephen Kalonzo Musyoka ya kwamba asante, umefanya kazi nyingi, lakini hata dawa zina ile expiry date. Hata dawa, hata chochote katika ulimwengu kina ile use by date. Wakati wako umepita. Kalonzo is our leader. Na tutasimama na yeye. Tutaendelea kusimama yule ambao anaona kama saa hii ati ataweza kuingia Ukambani, achange Wakamba, na muambia shindwa kabisa wewe. Mĩrũgamo ĩno yũkĩte kũrũmĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrega kĩa wadi ya Nguma Sumba kaunti-inĩ ya Makueni, kũrĩa mũhũranĩri gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa Wiper arahotirwo nĩ mũndũ kĩũmbe na mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA, maumĩrĩra marĩa atongoria amwe maugĩte nĩ kĩonereria atĩ Kalonzo ndarĩ na mayo ma ũteti. Wamefungwa kabisa kufikiria kwamba mtu mmoja ndio anaweza kuelekeza kule Canaan, lakini haiwezekani. Ameshindwa miaka yote, na sasa imefikia wakati wetu sasa viongozi kuwakomboa watu wetu. Kwa hivyo kupoteza kiti kidogo ya Nguma Sumba haiwezi kasusha Kalonzo Bay. And for your information, we are not auctioning Kalonzo. Governor wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua orĩtie atongoria ngathĩ itiganĩte kuma ikamba-inĩ manyitanĩre nĩguo magĩe na gĩkundi kĩna hinya gĩa gũtetera andũ ao mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.